Mũndũrũme gũtuĩka mũndũrũme ki ti kũgamba mũciĩ. Ti gũthamara. Aca, ti kũgambagĩrĩra ciana nĩgetha ũtuĩke ũrĩa atĩ wĩ baba mwega. Gũtuĩka mũndũrũme rĩ, ũrĩa thuri magambagĩra ngĩti-inĩ. Ĩ, atĩ Ainũkĩte e kanyamũ. Ĩ, ekanya. Ĩ, ekanya. Ekagwa. Aragambĩrwo ngĩti-inĩ. Gũtuĩka mũndũrũme ti kũ-intimidate. Aca. Gũtuĩka mũndũrũme ti the voice you raise. Ti kwendia guoya. Aca. Ta rĩu rĩ, reke ngũrie, authority ndĩexhibitagwo kana ĩkonanio na kũgamba. Aca, tiga nĩ irimũ tu ciĩkaga ũguo. Ta rĩu president wa Kenya rĩ, angĩtana thaa ici State of the Nation, aragio ahoreire. I remember nginya mwathanĩre wa the former president Mwai Kibaki. Mwai Kibaki. Na hawa wako na bunduki, warudishe kahora tu, warudishe. Ategomeire. Hĩndĩ ĩyo Kibaki athanaga rĩ, nĩ kwaumĩrire njangiri yetagwo General Matakwai. Njangiri ĩyo ĩkĩrehe andũ metagwo Sabaot Land Defense, korwo no ũririkane warĩa mũmemerekia makĩoera na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Sabaoti, magĩthondeka kikosi na magĩtuĩka armed na makĩanjia kũrengaga andũ matũ twara. Oh, yeah. Na magĩko ndirarika itũra rĩa anga Oregoni, anga Erogoni, Mount Erogoni something, no meitaga Sabaot Land Defense, na gĩgĩtuĩka kikosi kĩanjia gũtuĩka threat, na wĩtĩkie kĩarĩ threat gĩtingĩrutirwo nĩ borithi. Ĩhĩ, polisi hawangĩwezana na wao. Ĩhĩ, GSU magĩthiĩ makĩremwo. Rĩu niĩ ndaiguire Mwai Kibaki auga na hiyo Kenya iko na serikali o kahora tu, na kama wewe ona nĩ maitho unafikiria utaweza, huwezi. Kesho hii hutaweza na utajua. Najua ujui. Na kama unajua, utaambia mwenzako unajua, na mwenzako atakwambia alikuwa anajua. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, I'm telling you. Mũthenya ũyũ ũngĩ KDF yarĩ kũu nginya ndege cia bũrũri, na mũndũ ũcio wĩtwo General Matakwai akĩhũrwo marithathi agĩkua thutha wa kũraga. Nĩ oragithĩtie andũ aingĩ mũno, na mũndũ ũrĩa wauga gwĩkĩka ũguo nginya ndege ciauma Isiri na iria ingĩ na nyuki mandananĩrĩra, tondũ korwo kĩndũ kĩrutagwo handũ nĩ ũrĩa ũranĩrĩra. Mwai wa Kibaki ngahaicire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga auge ndauga atĩrĩrĩ, kana oe kĩng'ero atĩ he mũgambo ũranĩrĩra werũ-inĩ. Ũkauga atĩrĩ. General Matakwei authority nĩ executaga ũguo. Ikarai mwĩcemba. Aca, authority nĩ pole pole tu, ikahora tu. Ona Museveni na nĩ mũndũ mũru rĩ, atakĩrĩanĩrĩra. I know. Museveni wĩ harĩa bara ũtangĩkĩmũigua, wĩ harĩa ngĩti-inĩ. I know. Ona wĩ harĩa cameraman arĩ ndũngĩigua Museveni. Oh, yeah. Kahora tu, no ũrĩa gũgwĩkĩka, tondũ nĩ hinya waria. Ndakũra mũthamaki angĩaria giuraino eyuraino is a law, ũguo uga nĩ law, na nĩkĩo athamaki mataragia mũno. Ĩĩ, tondũ ũrĩa riuga no ũguo kuma hĩndĩ ya tene, ona rĩrĩa Ahesurusu athamakaga. Yeah, it is law.